Rucini rwega muthenya wa muthi karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri matanya maitu ati haria hothe muratwirorera muri arathime na kwanyu gwi thayo kuri aruna aitu kuri aria me hakuhi na ithui kuri arata aitu agithiramu tukauga Eid ul Adha ni matanya maitu nirakiri horeru haria hothe murari. Karibu sana ni tabarira ya Kimuri ceceni ya Inooro TV uko gwitu Northumbi na Ruhuho. Jabaira, good morning. Good morning. Tumana mathaa mere tumana 2 hours ago. No Jesu no mwathani. Mundu gwitwo Charles Munyui ni agenagia muno riria kuga Ngai ari o gitiini. Ngai ari o gitiini. Nenda kuri ureke turute hidiria twina uigo wa nyama kwi ndi uriruga moko kaigwa nduramenya ka ni iru ka ni moko ka ni moko nduramenya niko kirikano kiuga ona ikote ciakwa ciarikia kwiha ati nginya ngingo yake ni iraka. Karibu sana. Thank you. Twina maundu maingi muthenya umuthi kwina gacagaca ati counties cia utakugoma ndero nginya ni MCA o twina ki ati tiarihe mieri iri tukarigwo na ndia muria nacio mbeca iria na inyumunganagia kai irutaga wira uriku reke tunyite ugeni Kiruga Thuku ni MCA kuma kuria mwena wa Nyeri no gitwire uthuritwo itura ririko. Thank you muno mwiroreri wa TV ino itu hurania Inooro ndakugeithia muno rucini oguo njamba ya wira rakiuga ni njitagwo Kiruga wa Thuku na thurirwo itura ria kuria Shinga na mwiroreri wa Shinga ndakugeithia muno makiria kuu nikuo ngiumite njamba ya wira kuria Othaya na ni ngatho muno makiria ni undu wa kunyita ugeni o ringi guku ceceni-ini ino ati ndure murihe mundu witu ucio niguo uhoro uria wa ma. Gavana ni murihe ona kati murihe speaker ni murihe ona niguo ndathie through haha ngona mutikuri hagona ruo mwatira gutire mundu no mwe urutaga wira thiini wa county setup uhotete gukorwo arihitwo thaa ici riu tiga pending bills mishara gutire mundu no mwe mwiki atia urihitwo na ni undu ukirikia muno tondu na ona kaba kwanza ithua guthurwo watu wiko tutarihitwo no andu aria angi especially andu irathi cia thi tondu ta riu he washimani uraraga heho-ini arangire he nasi he ndagitari uraraga thibitari agithondeka andu he mundu wa ambulance uraraga akithinio agitwa ugira murwaru kuna na andu acio amwe ao ri riu ta washimani ri arare heho-ini kamucara gake ni kanini ndagigatiagie ni gucererwo katiagirie ni gucererwo kwi mishara tutagie ni gucerithirio na hani gutire mundu ukiagie ni gucerithio gutire mundu ena mabata no nyingi categories imwe cia mawira ikasium undu ati mundu ucio ni abataire mwisho wa mweri uguo gikinya akanengerwo ona kaba thiku cia mwisho ikinyage na mbeca ciake moko-ini. turakionire Oparanya andikite ati mutigatahwo na county itigataho tondu ni kwarema riu mwiko mwina turuni mutigo kihurirwo ngengere he marua twahetwo ni mandikirwo aria mamuheaga mathire aria matuhete manyumba mathire-ini mabengi he marua twahetwo tuhe andu acio makuga mishara no icere no icererwo no uria hari ni ati ndugama ino ni agirire ni guteithuranwo makiria muno na tiundu wa mishara no ningi mumenye maendeleo mothe maria me matura-ini maitu services essential services ciothe
iria irahutia Wanjikũ mumenye ndũgamano ĩno ĩngĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igũthiĩ ciĩke atĩa cirũgame ĩtũ tũtiagĩrĩire nĩ kuga atĩ turauga mĩcara ĩrĩhanwo atĩ nĩgetha hihi MCA arĩhwo aca ciagĩrĩire nĩ kũrĩhwo nĩgetha okorwo nĩ motungata marĩa magĩrĩire gũkinyĩra Wanjikũ makorwo magĩka atĩa makĩmũkinyĩra na tũkĩaria ũguo rĩ tũraria ũhoro wa Wanjikũ wĩ kũrĩa macani-inĩ ta rĩu gwitũ kũrĩa nĩ mwene gũkoragwo na heho mũno gĩtibũ gĩkĩ nĩ kwa heho biũ rĩu kwoguo andũ nĩ marĩgĩa kahoma kwa ũingĩ mũmenye ndũgamano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ kuga Wanjikũ nĩ arĩthio okorwo ta harĩa Ngaru dispensary harĩa mũcaragia kana Kariko dispensary akorwo akĩaga kĩ ndawa kana motungata tondũ rĩngĩ naci nĩ agomire ĩtũ rĩu nĩ arĩkũremwo nĩ kũruta wĩra atarĩ na mbeca ciake kana ũndũ torĩkũ tocio andũ a gũtwara ndawa kũu ũguo nao nĩ maregire gũthiĩ wĩra kwoguo crisis ĩno nĩ crisis ĩngĩtũrehera hathara nyingĩ mũno na hau ndagwetera ũhoro ũcio rĩ no nyende mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũhe ngerekano ĩmwe he mũirĩtu wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo Margaret last week Margaret etwarire ĩmwe ya thibitarĩ cia gũkũ Nairobi tondũ nĩonekete na kangurũthi kendaga gũkũra mũtwe athiĩ athĩnjwo agĩthũkĩrwo makĩria agĩkĩrwo life support machine-inĩ ndaiguire wega agĩkua na nĩ life support machine nĩ ĩrĩaga mbeca nyingĩ mũno kwoguo rĩu aratũtigĩra na mbirũ ya mirioni 3 na kana ka mĩeri 2 nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha mũno rĩu rĩ turauga turenda ndũgamano ĩno ĩthondekwo kana ĩkiurwo na ihenya tondũ rĩu ũcio no iguona nĩ mwega nĩ arahotete gũthiĩ thibitarĩ okorwo nĩ ta private ũguo though no iguo no tũgũcipin tondũ thirĩ nĩ ũgĩũkire na wathi igũrũ mũno kwoguo hau no tũgũgĩteithania no mwĩyũria atĩrĩrĩ inake Wanjikũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa thĩ rĩ atĩ tegemeo rake no thibitarĩ ĩyo ya mũingĩ rĩ agwĩka atĩa kwoguo ũyũ nĩ ũndũ wagĩrĩire nĩ kuoywo ndĩraigua gũkĩrwo gũtarũ ũrĩa mũiguaga gũkĩrwo atĩ ũndũ ũtekĩrĩo nĩ national disaster we are approaching that rĩu hau nĩho tũrorete atĩ services ciothe iria irahutia Wanjikũ harĩa thĩ tondũ tarĩu ũngĩtara rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ mbere ya ũrigitani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tiguo na andũ arĩa matũmaga bũrũri witũ ũthiĩ na mbere arĩmi acio me kũrĩa thĩ na mũndũ wothe ũrĩ kũrĩa thĩ nginya ciana mategemeaga services icio ciraofwo kũrĩa cia ũrigitani na kwoguo ũcio tondũ nĩho tũrorete tondũ andũ acio magomagithia andũ acio itũ matiagĩtiga gũtangĩkĩrwo nĩ handũ hangĩkorwo hena ũgwati mũnene mũno kwoguo turauga ndũgamano ĩno nĩ yagĩrĩire nĩ gũteithũranwo ti tondũ wa anene arĩa marĩ itĩ-inĩ no nĩ tondũ wa Wanjikũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ Wanjikũ ũcio wĩ hau thĩ otoguo mheshimiwa aratwĩra nĩ tũkwenda ũtwandĩkĩre twĩre kaunti yanyu ĩikarĩte atĩa kwĩna ndũgamano nene mũno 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 thĩinĩ wa bunge ya Senate na abunge members of parliament makĩaria mũno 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 kaigua gũkĩranwo atĩ aya a Senate mbeca iria marenda na aya angĩ mbeca iria marauga megwĩkĩra kĩrore itiraingĩrana na gwakorwo kwĩna motungata manene mũno megũkorwo magĩthiĩ makĩrũgama thĩinĩ wa kaunti ici ciothe twandĩkĩre twĩre kaunti yanyu nĩ ĩrĩkũ twĩre mathĩna marĩa mwĩna mo kaunti-inĩ ĩno na nginyagia na hau mbeca itarĩ iraneanwo kuma thirikari nene rĩ nĩ maũndũ marĩkũ marũgamĩte kũu kwanyu reke tũrore kwa Narua na njĩra nguhĩ tuone nĩ kaunti cigana irĩhĩte nĩ irĩkũ citarĩhĩte na nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ kaunti kĩndũ 28 iria cirihanĩte nĩ Nairobi, Nyandarua, Kiambu, Kirinyaga na Mombasa tukathi na mbere Nyeri, Murang'a, Laikipia iria itarĩhĩte mĩcara Nyeri, Murang'a, Laikipia na icio ingĩ ũtongoria wa Embu naguo marabanga thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa Rwanda atĩ gũkorwo makĩrora magĩka benchmarking
na ona magithiaga thabari icio andu matire marariho. Reke tuone ringi ni county cigana cirihanite na ni county cigana citarihanite. Twina county 28 iria turero nicio irihanite. Imwe ciacio ni Nairobi, Nyandarua, Kiambu, Kirinyaga na kundu gugwitwo Mombasa. Acio ni aria turakirwo marikitie kurihana. Kwina ingi ciganona nacio iria itarihanite mishara ni Mheshimiwa kwa Nyunyiri, Murang'a, Laikipia, Taita Taveta, Homa Bay, na ingi ciganona citari irakorwo irihanite. Na turio hau ni turerwo he county ciganona nacio irehariria gukorwo cigithie kundu gugwitwo benchmarking. Kwa muhano ni turerwo kundu andu me Aembu, MCAs Aembu malorete kuria Rwanda magithi kindu gigwitwo benchmarking chamba ya wira. Atiriri Mheshimiwa, thina wiku tondu kwina andu maroiga ati ona iria muheagwo mutihuthagira uria kwagirire. Ukaigua county ni yathie ati kunyabara gutherukia kwa njua. Iringi ndaigua ati mwerekeire guthie kuona muini wetagwo Dolly Parton. Tikiu nikio kimurakaritie muno ati mbeca mutikuheo cia guthie kuona ati we Njenga ati Dolly Parton ndiabatie guthie kumera ati mama say a prayer ati coat of many colors. Tumurenda guthie kuona muini akimwariria. Not ati mwina bata muno na Wanjiku. Arĩa ngena makoiga ati ti the interest ya central government gutuma counties ituike successful. Arĩa ngena makauga ati wakota mathibitari mwehererio tondu mutinahota macokio thiini wa national government. Thina wiha na we ni urathii kuona muini ucio? Aca ni ndirathi na njugi atiriri njamba ya wira bururi uyu witu ni turi kaundu karia getagwo na githungu sensitization ya maundu ati ni twakagiriria muno mauigui mauigui riu no na andu ya marenda mbeca marie ina mathio makone aini ruraya no ngwire atiriri mbeca iria ciukaga thiini wa county right ni koragwo na kindu twitaga money trail na mbeca itinjuka thiini wa county yanyu ati mucihũthĩra murenda ati mwi ma MCA ati handu mbeca cigitwo haria no guthi murathi mukaruma ati mwi na governor no guthi aroya karuma no mbeca nyingi cia county tarure ciikaga irihagwo na marithiti right na ni kuri mitaratara ono igwa ati andu ni mararihwo kana guthie naku mugikiraga thiini wa budget ndungikira mwikirite dikiraria njamba ya wira ndungikira kindu kimugaru na watho thiini wa budget. Taru for example ndeke ndimuonie taru kuria gwakwa ward yakwa itagwo ya Shingari githe gutikena primary schools na secondary schools naguo na nishitu do you know taru ndingithie ati taru njikire njuge for example ke huthire Musharage secondary school ndingithie njuge Musharage secondary school nituraka dormitory ile chotilo moya muno kono twe gwikwo no ndingithie njikire miradi-ini ya ward ya Shinga proposal ati nituraka dormitory Musharage secondary school kwa gwikirwo mbeca cia cia county mahuthiro-ini ma county niki gitumi ni hari na separation ya muhuthirire wa mbeca he maundu maria ki watho tungika thiini wa mbeca cia county na national government. Koguo ri ti ati kiruga wa thuku kana MCO uri wothe kana na governor na cabinet yake ati no mokire makareyo kiundu tuthi Jamaica magathie na jakiuga gwate ni gukihura ishara ya mutongoria wa bururi ni example ndenda gukuhe ni tuge tukone Dolly Parton tari uhoro ucio wa Dolly Parton ri andu anyerere marathi schedule ona ko we ndurathi
no twende kugithitu na andu anyirira yake maona kuma kirio mario gutire MC urathire kuona muini kuona aca ndigwite tokondo ireka kuinuka we jikaraga mucii nawe njamba ya wira ndirenda kungomera muno nie nyambagia Jumatatu ngoragwo niguo muthenya wakwa wa wabici tiga ringi riria tugithiite micemanio. Tuesday ni assembly na anyway ona andu acinga kona magikuhurire ni moe ni tutindaga nao kuria taru ndauma haha guthii na kundore ndaca twenda gwaka itago ya matiriongo njoke the assembly right njoke ringio kone handu haria ni ona mahoya matura ni thiaga you see na rugo guthii utari mure ni uguthii mundu mwathani ndagiteithagia mundu ukuruta ko to njiguaga utari na kanyamu ati muingi ni urakaraga muno riu tondu inyui na njenga mukire arata akwa ri ndio tungikirikia hano ndimwe na haka ndo munyumba kanyamu ni getha nyone cia guthii mahoya hwaini tuticoka tukiaria na ku ni kiundu uyu utari ina mwena council of governance na ni tuonaga nyamu mutumakagia muno guku mumitaga devolution conference maundu maya mwaga kwaririria niki itondu ndu ti hindu woka ni muturaga mugaga ati ona national government imuheaga ati mbeca thiini wa county ta maithori na kinyiria kingi undu uyu niguo tariu turauga atiriri undu uyu ndugamano ino twinayo ndingibulimirwo ma counties right na ndingibulimirwo ma governors no who is to blame you see me I don't ona ndira kwa portion blame no kire ndenda kuga ri mugogo uyu uri hari the council of governors uri hari senate uri hari national government right na honge icio especially the national government tondu wira wa approval riu ukiri national government na national assembly no ginya mamenye ati haha mundu uria ni ruo muno ti governor right na ti anene acio mena mawira mundu uria mahaha na niho mundu othe akwenda amenye ginya bunge acio na mundu othe amekorwo akimenya uguo ati ndugamano ino ora njugire kiambiriria ingithie na mbere muno mundu uria uririo ni thina gukira andu aria angi othe no Wanjiku na nwe kaundu kau kambiriria uguo na nikagie ni kugegeria guteithura na ihenya ri gokaga na njiarwa ciako right giukaga gititiganite kiundu kiu uguo you see na nigi ku affect economy ginya economy itu na njira nene muno koguo ni ihoya riakwa riri nene muno ni ndugamano eno igeri iteithurano na ihenya uria kwahoteke president yigire ati magavana moe mbeca tonda na ingi ithondekagirwo haha rwaraka magite kuoya icio niki magavana no riu hena suggestion iriho magavana ni marauga atiriri mbeca iria iratuigana thiini wa county right ni kiwango giki ona murarwira bilioni cigana mugwanja kana ithathatũ around that figure no nicho ni mbeca nyingi muno ni mbeca nyingi muno bilioni magana matatu ma ikumi na ithathatũ na inyuĩ mwakiuga aca mukwenda 2027 kiria kihori no ngagaira ni milioni magana maigana ona hari county ngagaya bilioni mugwanja ugaire county 47 kari mbeca cigana in terms of development no cio nä mbeca nini no rĩngĩ kwĩ motungata mangĩkorwo magĩkwama tondũ ũngĩona andũ acio makiuga ũguo rĩ rĩu rĩu tũkoragwo kũrĩa thĩ na rĩu ni okorwo ni harĩa ndũgamĩire twaria ũhoro wa milioni kĩndũ 150 na icio nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ ta rĩu tani harĩa ndũgamĩire nĩ ndindĩkaga county government ya gwitũ mũno nĩ ndĩrenda mĩradi wa ward yakwa you see koguo ri umenye magavana riu ni monete challenges iria makoretwo nacio kundu kuriku so their demand ira inform ni reality iri on the ground na ti wega ati ku dismiss tu kauya atiriri ehe muretia mbeca cia kuria because mundu already hautere mbeca ciake uru ri kwina mitaratara ya kumuput into atuike answerable you see no mundu angikorwo arauga ithu turenda utungata ukinyire wega kwi Wanjiku tona ni ri
ni ndukauge ati ndi wakuga inyihio no kula kwina mawira maingĩ mũno tũrarutĩra Wanjikũ indo nĩ ciũke ku tondu you see no ta ngirora absorption ya nginya ta kwanyu ri it was 20 something percent ejenga marauga ati ni murenda no ni urakora kwina county ira absorption kindu 11% gucira rari iguru muno ni kindu 51% muretia ciake yet ona mwatumirwo ukoraga mutirahota kuhuthira mbeca iracokio thiini wa treasury no reke ngwire ndiritu wa ihora hari kaundu kamwe gathiaga ndui riu you know once uri undu-ini ucio ni ukuhota ku understand maundu maingi mbeca imwe ciiragwo ati ti absorbed ri actually korwo iri absorbed no tondu kwina verification irekwo ya miradi because you don't just pay money because you ha mbeca uguo ni ukuohwo so wira ni ukoragwo uri murute no kwina verification irekwo ya miradi kana ya maundu maria mekitwo right koguo ri umenye marithiti macio mothe makoragwo mekite atia mahurutitwo uguo right kai mutatu magira technology if miss wira wao ni uriku no if miss wira wao no wakuriha no riu ri ya irihaga no nginyo justify right ati haha ri marithiti na to marithiti moiti andru no nginya mathie ground oko ni urauga ciga no akire ndem ni kurakirwo barabara ya guthie Kianwe no nginya hoko hau hono barabara ya guthie Kianwe ri ni njike atia ni njake right cigaruti akaga ndemu yetu na ndemu imwe nene endeke mwe nenda tuikiria tuko tukinyita mheshimiwa ogeni muno mheshimiwa Ari Sing'ang'a former MP na ni atuteire muno no wega ni awitura nake meciria na kuria gituraga ni wa tuikirie ritabarira yake muri ni ndona andu aingi muno maratwandikira rucini rwa umuthi ni tuko tukirora SMS ya kahinda gatari kunene ni tugithi na mbere na kwariria undu wigie ugai wa kigina thiini wa thirikari cia matura na imwe cia iria cigukorwo cikihurwo ni uhoro muno ni Murang'a Isiolo Kitui Tharaka Nithi Bungoma Laikipia Marsabit Meru na Githumo na Nyeri ni ndona mario kuu Marsabit Kitui Meru ni mekorwo makiga indo ciao cia wira thi nginya riria marithie na mbere na gukiheo mbeca ciao ni tugathi na mbere na kwirwo ni county kindu 20 uguo na inyanya iria sirikitie gukorwo ikiheana mbeca no ici ingi makauga matire marakinyira mbeca matire na mbeca cia kuriha aruti a wira na makira thirikari no nginagia makorwo makiguanira uria andu aya mekorwo makirihwo thie na mbere na gututumira SMS cianyu reke tumenye ni county yaku neriko na kana ona riria mbeca ici ciku kana mautungata maria magiru no gukinyira ni makinyaga na riu citari ciratumwo ri kuhana atia namba itu ya SMS ni 2288 no utwararie thiini wa Facebook Mike Njenga na Derito Waihura tuikirie